So, acha. Thengiũ mũno wa marĩtwa makwa njĩtagwo Kimani. Andũ aingĩ manjĩtaga Kimani wa maratathi. Na gũkũ kambuni ĩno itũ ĩtagwo Jamii Product na tũthondekaga maratathi ma gaki na moko. Yes. Ũkiuga maratathi ma gaki na moko rĩ, andũ hihi no matarĩrie kana ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, maratathi macio nĩ marĩkũ? Thengiũ mũno. Nĩ maratathi ma gaki. Thirikari 2017 nĩ yabanire maratathi ma plastic. Na kuma hau nĩho ndĩ college ndarĩ second year JKUAT. Ngĩona hena opportunity na tũkĩambĩrĩria gũthondeka maratathi ma gaki rĩu na moko. Maratathi ma gaki rĩ, matũkagĩra cukari, andũ a pharmacy, andũ a cereal, andũ a restaurant, a gwĩkĩra chips. Tũthondekaga kaba cia mabuku, andũ a macukuru, kaba ici cia A4 na A5. Tũthondekaga gift bag. Gift bag ici nĩ cia corporate, andũ arĩa me kanitha nĩ ũndũ wa kũheana zawadi. Cukuru ikiuma from this grade to this grade. Tũgacoka tũgathondeka bahasha. Bahasha cia corporate rĩngĩ, for example, kũrũria nĩ ũrenda bahasha ya A4, ya A5, ĩrĩa ya kanitha, ĩrĩa ya ceki, na karĩa ka ndawa. O nĩ tũthondekaga box cia keki, nĩ ũndũ wa andũ a bakery. Na nĩ tũthondekaga maratathi mangĩ tũtaga ma popcorn bags, ma gwĩkĩra snacks, mandathi, thamaki, all that. Ũguo nĩ kuuga atĩ nĩ ũcapulayaga mũndũ ũrenda maratathi maingĩ kana mũndũ hihi kũu Wajir rĩngĩ andũ mararuga keki macukuru-inĩ, akorwo nĩ ta ma supermarket nĩ ũkoragwo ũgĩsupply. Exactly. Haya, sana tarĩu tokorwo nĩ kaba cia mabuku nĩ twendagĩria tarĩu Mangu ĩno ya opposite. Okorwo nĩ cukuru rĩngĩ ciumĩte across, tondũ ũkoraga ta rĩngĩ nĩ tũrasupply kaba cia mabuku nginya Gĩthii. Okorwo nĩ cukuru cia private, onacio nĩ tũsupplyagĩra kaba cia mabuku. Okorwo nĩ mini supermarket, tũhotete gũkorwo tũkĩsupply mini supermarket, na rĩngĩ okorwo nĩ kĩndũ ta bahasha cia kanitha ũguo. Na thengia hau rĩ, kambuni ĩno itũ ĩkoragwo ĩgayanĩtio maita matatũ. Rũhonge rwa mbere nĩ gũthondeka maratathi maya tũkĩendagia. Ndĩrenda tũthiĩ tondũ harĩ mwĩroreria ataramenya maratathi ma gaki nĩ marĩkũ. Na ngwĩciria tũrĩ haha rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩmonia wega. Maya nĩmo maratathi ma gaka nĩko. Nĩko gaka. Tarĩu thaa ici tũrathondeka bahasha ĩrĩa ya A5, ĩrĩa hena bahasha tũthondeka ya gwĩkĩra seed. And actually bahasha icio cirathiĩ Arusha. Tũrathondeka, nĩkĩo ũrona twĩna timu nene ũguo, tũrathondeka bahasha 200,000. Yes. Okorwo nĩ kuma hau no tũthondeke maratathi ma cukari. Rĩu marĩa rĩu mahũthĩkaga ma gwĩkĩra mĩcere na cukari. Tarĩu rĩ, kũndũ gũkũ bũrũri nĩ ũkuona tũrathondeka maratathi maya ma cukari. Size ĩno no tũthondeke size. Tarĩu ĩno size ĩno nĩ ya gwĩkĩra andũ arĩa mena a cereal, andũ a pharmacy, andũ a wine and spirit, andũ a matuka, all that. Oho nĩ tũthondekaga gift bag. Gift bag icio. Tarĩu no ndutĩre gift bag ĩno brand ĩtwa haha. Ici nĩcio ũthondekaga na ũkaci brand kana? Yes, exactly. Tarĩu ĩno nĩ order ya mũndũ. Ĩno ĩretwo out of Africa. Nĩ twĩkĩte partnership na Kenya Nut. Tũmathondekagĩra gift bag ciao cia order. Na iria marenda kũhe andũ gift zawadi. Koguo twĩna product mĩthemba mĩingĩ mũno. Koguo handũ hothe karatathi gaka wagĩta karatathi gagaki karahũthĩka. We nĩ ũkoragwo ũgĩka ũndũ ũcio. Tarĩu nona icio nĩ maratathi ma cukari. Andũ aya marathondeka medical envelope. Tũciĩtaga medical. Cia ndawa. Nĩ cia ndawa, no ũngĩrora iratathi rĩrĩ nĩ inene. Ĩno ti medical, nĩ ya gwĩkĩra mbegũ ĩno. Ĩno ĩtigĩtio gwĩkĩra ga sticker haha ũguo. Na tũrathondeka bahasha 200,000. Na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ twĩna yuthi aingĩ mũno. Production ĩno ĩrathiĩ wiki ithatũ roughly. Na twauma hau nĩ tũgũthondeka maratathi ma cukari. Kuma hau nĩ tũgũthondeka kaba cia mabuku. Tondũ rĩu tũronete season ya kwendia kaba cia mabuku. Nĩ tũthondeka kaba cia mabuku kĩndũ 200,000 kana 300. Nĩgetha Januari ĩgĩũka rĩ, tũkorwo twĩbangĩte. Rĩu na tondũ ndĩrona kwĩna andũ aingĩ, hihi nĩ ũkoragwo ũkĩoba mũndũ ũkorwo agĩthomithia, hihi kwĩ mũndũ ũngĩrenda kũmenya ino ndĩbundithie gũthondekaga maratathi ũũ kana gũthondeka bahasha, nĩ ũkoragwo ũkĩoba irathi? Tũkoragwo twĩna kĩrathi. Ngũkwĩra gũkwĩra kambuni ĩno itũ tũkoragwo tũĩganĩte maita matatũ. Rũhonge rwa mbere nĩ gũthondeka maratathi maya tũkĩendagia, na tũkabrandi ũrĩa ũrenda. Rĩu no njĩra twĩke Kũrũria TV gift bag, twĩke ũguo. Rũhonge rwa kerĩ nĩ training. Training citũ tũkoragwo tũcibĩcĩte na mũndũ wothe wĩ willing gũthoma maratathi ma gaki. Tũmũthomithie gũthondeka maratathi macio mothe gũtarĩirie, tũmuonie gwĩka branding, tũmuonie gwĩka ũhoro wa manufacturing, ũhoro wa gwĩka marketing, ũhoro wa kũingĩra social media, tũcoke tũmuonie kũ-recycle waste ĩno. Ũrona waste ĩno? Waste ĩno nĩ tũmuonaga ũrĩa tũkũmĩ-recycle. Tũgathondeka makara metagwo charcoal briquette. Tũgacoka tũgathondeka dustbin. Na dustbin icio cikoragwo ciĩ commercial. Dustbin ĩno no tũmĩenderie, no tũmĩhe rĩngĩ ta kanitha cia indoor. Cikorwo ciratwarĩrwo kanitha-inĩ indoors kana petrol station kana all over. That is the training. Na training ĩyo ĩthiaga thikũ 7 nginya thikũ 10. Just
7 to 10 days urehagia 15,000 na thaici twina offer turamahire tumathomithia 10,000 hena donation ya mbere from Switzerland na marariha 5,000 o mũrutwo na tũratargetia andũ 1,000 na mũndũ ũcio gũka gũthoma kwa ihinda rĩigana atĩa? Egũthoma thikũ 7 nginya 10. Okay, wow, thank you so much. Na kuri mundu ungibatara gukinyira ndendo tuhe namba ya thimu tuhe location na makiria mothe social media handles ciaku ni iriku ndu andu aria mangenda gubuata na kumenya maigi ihimegie kiria giaku itana kuhe handles wenda kwira rwonge rwa gatatu ri mundu wothe wathoma taruonda githe ndu no kwina student kuria momite kundu kwa Githumo Eldoret makonge mwirite mwana kiumite Nyeri mwana kiumite Kilifi basically moka mathoma ri ni macoka makamenderia tools cia kuruta wira ucio na raw material koguo kambuni no itu tukorwo honge ithatu kwendia raw material ku supply product na training now handles page itu ya Facebook itagwo Jamii Products wa Google wa Facebook ukora Jamii Product ni kuona hau ni app ya na contact sheet ni 0728 884 303 0728 884 303 Instagram ni Jamii Product, TikTok Jamii Product and of course X Jamii Product na issue no an example uthondeka kanyamu gako uguo gabasha gaka wega mahinda maigana atia basha ici turautha ici ri aria marathondeka pieces ingire mapande meaning katingini na second thate tano no ngithondeka iratathi riri iratathi ici ni number 5 mbanji ino tumere giciringi 250 ugwiri unwere guthondeka gaka kamwe ri ni ndagika imwe 1 minute so ni ukora mundu ungirathondeka pieces 500 700 ungengiri na uria wi siro ri gathondeka 400 koguo ni kuga mundu angionda kindu kia bahasha ta ici cia 1,000 ni ukukorwo ukimanage gucithondeka na muthenya umwe. Okay, taru no thondeka no masaji maya sana tungiheo ndari tukuona twina already tuthondekete maratathi no ingi hari tukongerera youth tondu basically kambuni no itu ri focus itu ni kwempa mundu ucio na by the way na kwira horo wa training miteka training cia prison era marato eto ne thirikari magu train all the 94 prisons thomithagia andu acio mena major na muno ni youth 80% should be the youth. Okay, ejoka tugathomithia andu aria mena wathe mundu wothe wina wathe tumuhe skill iyo and offer price na kia give mundu wothe wina kana kina wathe. Okay, wow, thank you so much nibakena muno na ngwiciria ugucokera namba yaku ya thimu rigi ya mwisho ya Jamii Products coketwo ikirithi 0728 884 03 0728 884 03 tung'ethanĩire na cukuru wa Mang'u twĩteithie cukuru ni wa Mang'u opposite ona mundu e haria bridge ni ya Mang'u angĩũri kwa maratathi ya kuonererio otho ukorwo mana Nyeri ukorwo mana Meru ukorwo mana Kilifi na Voi na horo wa Kisii na Eldoret kwa maratathi tung'ethanĩire kana cukuru ni wa Mang'u High School opposite Mang'u High School. Ndo na kwena ile pegi muno marathoma wiro yes no korore kikereria airetu emekore wiro wa mukono okay andu matirechiragia by the way andu matirechiragia no mathondeke mathathi magakina moko na tena airetu ni mona kari wira wao by the way ucio wira ukomagiriire piu tondu mathondeka kindu smart ungirora production yetu reka ri mathondeka kindu perfect na the moment wathondeka kindu perfect ni gwe thoko na ihenya kurehere mbeca na ihenya na thengia gukorwo ati wira uti wa anake tu muiretu ni ahota guka speed na tondu ni andu maturiagira makahuruka handu ogwo wakora mundu ucio ni areka production maximum production nigetha ikamuteithia na ikateithia community. Wow, thank you so much. Thank you very much. Gwiciria netwari uhoro wa production na recycling tondu topic ya recycling na topic nene muno tumitaga circular economy koguo kundu thondeka waste products ici cigatuika makara watukania waste maratathi charcoal dust ni gukuonia na mai ugacoka ukahihinya na moko ugathondeka makara macio ni house no mahuthire nyumba kana ucina na mwanyama kana andu aria mahatulikagia tucu. Wow, iyo ni topic tuguka muthenya ungi ikarethi tumiariririe no muthenya umuthi twire mwiroreri agikorwo nenda kuhura order ya nduka yaku supermarket anako ni kiosk anako ni chemist warani na Jamii Products na namba cia thimu nicio ciri hau 0728 884 03. Thank you so much. Nimeshukuru, asante. Kwanza nakusema beneficiary wao useme sasa ukiwa yako sasa mali kwa ndiritu wanadaka maretwa njitagwo Arnold Ngero
kwa hiyo the beneficiary wa Jamii Products from last week Wednesday and hotete guthoma all the skills na ngoragwo ndĩ mwena wa Nyeri na rĩu nĩ ngwanjia nani gũthondekagĩra maratathi makwa mwena ũcio wa Nyeri. Ngĩenda kũnginyĩra namba yakwa nĩ 0794 087 894. Asante. Yeah.